ũyũ nĩ mũtongoria ũgũkwĩrĩte atĩa? Thimani, ona tũtionanĩte nake? Nĩ tũtionanĩte? Ona ira nĩguo ndĩramũgeithagia. Ĩ nĩ ira? Hau ndĩramakorete marĩ atatũ. Ndĩramageithia. Ona ndĩramageithia moko. To mara either mararĩ atatũ kana ana gakundi ũguo makĩaria. Ndĩramageithia ndĩramahetũka. Rĩu niĩ nĩ thimũ ahũrĩra. Anjoe mbica ĩyo, ndamwĩra ndirĩ mbica ĩyo, na niĩ ndakorwo ndakinya Kĩmende. Anjĩra ĩhe thiĩ mũciĩ gwĩ kamori ke mũciĩ wĩke atĩa? Ndamũria nĩ ũramĩkama? To ngwĩciria nĩ kamori kau ndamwendete, tondũ nĩ nguonaga ng'ombe ĩyo no nginya ĩngĩkorwo nĩ ĩciarĩte. Anjĩra ĩhe nĩmo? Nĩmo, ndĩrakĩmwĩra kĩrĩa nĩ ngũgĩikũrũka. Rĩu nĩ thimũ niĩ twaria nake.